the children, family, and friends with Bayo. We want to tell the members of public that today, at 1:03 p.m., we have lost Betty Bayo. It is no longer a rumor, it is the truth. Betty was unwell since last week. She was diagnosed with acute mild cancer, that is leukemia. And she was suffering from excess bleeding. The doctors tried to do their best. First, she was taken to ADR in Kanyari. She was later transferred here on Friday. The doctors have tried their best, and the will of God has prevailed. We are planning to move her body from Kenyatta National Hospital to KU referral and all the other communications and brief will come later. The life of our dear friend rest in peace and fare thee well to his life. We loved you, but God loved you more. You have been a hero. You have inspired many. You sang to us in the 11th hour. We all slept believing that it is 11th hour that God would reinstate your health. But God has done according to his will, and we respect the will of God. Fare thee well, our dear friend, and we love you so much. Who can put the commercial? Magani ya gosho situ haha ni arata a Betty, mashabiki ake, family yake, o hamwe na atongoria a bũrũri arĩa mũrona haha, na ũguo mũigua mũtongoria witũ Betty oiga nĩma nĩtũteire mbegũ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ kũringana na mũrimũ ũcio ararwarĩte wa leukemia ũrĩa watũteng'eria wiki ng'ima o ũkĩgererio njĩra ciothe na mandagĩtarĩ mageria na njĩra ciothe no kũbarema. Rĩu tũkĩrĩ haha tũkĩmũmenyithia ti maheni, ti ruma, ona ti ng'ano cia andũ kwĩigĩrĩra. Nĩ tũrĩkĩtie kũ-lose Betty na tũkauga rĩu arĩa mwathanire no gocwo, mashabiki make mũmĩrĩrie, family mũmĩrĩrie, aini mũmĩrĩrie, arata mũmĩrĩrie. Tũgĩũka Kenyatta thaa ici na tũrenda tũcemanie kũrĩa KU referral kũrĩa tũkũiga mwĩrĩ wake, mĩbango ĩngĩ o yothe nĩtũkũmũmenyithia thutha-inĩ. Angĩmũĩ mũrata witũ Betty thiĩ ũhoro tũkwendete. That's enough. I think we are here now. That's enough information that we have to hear. The rest, tushamalizie kule ya vita by 4. Hello? Wewe tulia, kuna mambo muhimu tunafanya. Cut.
ndona ciana cikinyete ngima ndugire mugwanja na hura don wina madadon kuma wako ya hora mama ya don niĩ nĩ hũrĩirwo rũcinĩ na ndiramenya nĩ wahũrĩra nĩ Sky ũhũrĩire niliona mama Sky nimemsave lakini o yake kuambiwa history tunakoa ndio ndio wana wanaitwa sawa